Mũrimũ wa cukari nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma arĩa anini o nginyagia arĩa akũrũ. Nĩ mũrimũ ũtigaga andũ a nyũmba ya arĩa arwaru na kĩmako kĩnene kuona ti aingĩ marĩ na ũmenyo mwega wĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Mĩrĩ Waithĩra kuma itũra rĩa Cindereti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti ya Nakuru nĩ ũmwe wa arwaru a mũrimũ ũyũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Waithĩra ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 akoretwo agĩikara na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 11 kuma rĩrĩa amenyirwo arĩ naguo. Ndatwarwo thibitarĩ ngĩikara ta thikũ 4 itekwĩigua, gĩcoka rĩu ndokĩra nĩguo ndakĩrirwo ndĩna diabetes. Ndiamenyaga ona diabetes nĩkĩ, no nĩ kwĩrwo ndakĩragwo. Ndeciragia nĩ ta gacukari gathiĩte gakeform mwĩrĩ-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ ndarĩa cukari kana kũnyua cai wa cukari. Ũndũ ũrĩa nyina wa Waithĩra Esther Maina arauga ndwarĩ mũhũthũ kũrĩ andũ a nyũmba yake kuona mwarĩ arĩ o kana kanini gatarĩ na ũmenyo mũingĩ. Mwana ũyũ rĩrĩa adiagnoicirwo kana kĩoneke na cukari rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamakirie na ngĩigua mũndũ wacoka thĩ mũno nĩ tondũ ndarĩ na mũirĩtu ũngĩ wakoretwo eka form 4 2004. Mũirĩtu ũcio akĩgĩa na thĩna wa cukari. Ndagĩtarĩ Bernard Gwel na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya ciana na cukari akauga kũrĩ maũndũ mwanya mwanya matũmaga mwana agĩe na mũrimũ ũyũ. Kiini chake ambacho kinakileta hakijaeleweka vilivyo, lakini iko uhusiano katika family, yani genetic factors na ile tunaita environmental factors. Environmental factors na genetic factors zinakutana na hiyo ugonjwa basi huwa unapatana. Maũndũ marĩa nĩ mamwe macũngĩrĩirie Waithĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nyina akiuga kuma ihinda rĩrĩa amenyire mwana wake arĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ikinya rĩa gũtara mwana wake maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Mwana ũyũ tiga nĩ harĩa aratuĩka ena cukari, mwana ũyũ no ta mwana ũrĩa ũngĩ. Ũguo na korwo nĩ mũciĩ rĩ, ndũkũmũtiriti atĩ nĩ mwana wĩna cukari, ũramũtiriti nĩ mwana ta ciana iria ingĩ. Kĩrĩa kĩega nĩ kũmenyera kĩrĩa ararĩa na mĩikarĩre yake na kũbuata ũhoro wa ndawa, bora tu yani ndakonio taratengwo. Maũndũ marĩa Waithĩra akoretwo akĩrũmĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ amahingia mothe: controlagi na diet na insulin na kũnyua maĩ maingĩ. Insulin nĩ ndawa ĩno ya gwĩtheca, ndĩthecaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mũno nderĩtwo ndĩage ta ndengũ, gakima ka brown, kau ka mũhĩa na nyeni ta ici cia kienyeji. Hamwe na ũguo ndagĩtarĩ Gwel nĩ augĩte no nginyagia mũrwaru wa mũrimũ ũyũ akorwo akĩrũmĩrĩra mataro ma ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere kuga no nginyagia mũrwaru wa mũrimũ ũyũ aikare akĩonaga ndagĩtarĩ nĩgetha agathũrimwo mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na mũrimũ ũyũ. Ũndũ ũrĩa Waithĩra akoragwo agĩka na akũrĩa aingĩ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ moyaga ikinya rĩu nĩgetha makahota gũikara na mũrimũ ũyũ matarĩ na moritũ manene. Matikarugage atĩ irio ciaku na ciao, rugai kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ kila mũndũ nĩgetha mwana ũyũ ndagecokie. Na onawe nĩ ũkũhota kwĩmanage wagĩa na support kuma kũrĩ andũ anyu, kũrĩ aciari, kũrĩ aciari, arata aku, nĩ ũkũhota nginya kwĩmanage na mũtũrĩre ũgathiĩ wega. Muoroto wa ũmũthĩ ũrĩ gũikarania o ũndũ ũmwe na gũtungata andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari. Akenya aingĩ makoretwo magĩtangĩka nĩ mũrimũ ũyũ. Wa bata rĩu ũrĩ kwĩmenya, kwĩĩtĩkĩra oro hamwe na gũbuata mataro ma ndagĩtarĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.